Rĩrĩ motungata ma ũrigiti mathiĩte na mbere na kũhatĩrĩria andũ aingĩ nĩ wagi wa mbeca, gĩkundi kĩa marigitari maugĩte ũnyitanĩri wa thirikari na thibitarĩ cia andũ kĩũmbe nĩ ũnyitaga itemi inene gũkinyanĩria motungata ngũrani kũrĩ mũingĩ. We appreciate as a government that in Laikipia County 40% of the service are being provided by the private sector and also the faith-based sector. So we are there to support you because you are working on one goal. 40% of the clients are catered for in private facilities, and the government can do more to be able to support, create an ecosystem where investments in healthcare, because they serve all the clients in the community. People of Nyahururu, you're very, very lucky to have this hospital here. I can tell you that as someone who has been in other places. And there are very many ways to measure the quality of a good hospital. There are very many metrics which we cannot have right here with us right now. This hospital will be founded on values, and that is what we are missing in maybe this country, in other countries, in Africa, and the reason we cannot grow. Mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rwa ũrigiti kaunti-inĩ ya Laikipia ndagĩtarĩ Wilson Gitonga marĩ na marigitari mangĩ maugĩte thibitarĩ cia andũ kĩũmbe nĩ ikoragwo na ũtungata wa gĩkĩro kĩa igũrũ, ũndũ ũrĩa ũteithagia kũgacĩrithia motungata kũrĩ arĩa marabatara. Marĩtie marĩ taũni-inĩ ya Nyahururu hĩndĩ ya mĩhang'o ya kũhingũra wodi ya atumia kũherwo ciana thibitarĩ-inĩ wa Paro Nyahururu, kũrĩa ona mahinyĩrĩirie bata wa andũ gũikaraga magĩthũrimagwo kaingĩ nĩguo gwĩthemana na mĩrimũ ĩngĩgirĩrĩka. Public private partnership, we are ready to support you so that as we serve our clients, we know we are not in competition with the private. What we have, it's more of a complementary role so that we ensure that the health of Laikipians keep on growing better and better. Encouraging especially men. It is extremely important to take care of your health, not to only go to the facility when you are unwell. Maugĩte thibitarĩ ici irĩ mũhari-inĩ wa mbere gũkinyaria mũbango wa thirikari kũrĩ andũ othe na thogora wa thĩ. Ngiribota Inooro TV kuma taũni ya Nyahururu, gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Peter Mwangi.